Thutha wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ kũgĩa na ũiguano wa gũcoka wĩra na thirikari, mwĩhoko wa Kenya aingĩ uma gũcokerera kwa motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, na gũkũ thibitarĩ-inĩ nene ya Embu arwaru mauma kuo kwa ũingĩ. Marĩgĩtarĩ othe thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ 46, no rĩrĩa twĩkinyirie gũkũ no 5 tu magũcokete wĩra. Kwĩ amwe mambĩrĩtie gũcoka na macoka, kwĩna documentation, kwĩna forms mecũragia no kuga rĩu nĩ ma mean they are back on service. Ona wakorwo motungata thibitarĩ-inĩ ĩno matirathararĩte biũ, kuona nurses na clinic officers mararĩ wĩra, gũcokerera kwa marĩgĩtarĩ nĩ kũrĩhokwo kũgacĩria motungata maya makĩria. Twĩkinya rũciũ probably nĩ tũkorwo tũrĩ full house ya marĩgĩtarĩ marĩa tũkorwo twĩna mo within the hospital, marĩgĩtarĩ around kĩndũ 46. Kũninwo kwa mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ nĩ ndeto njega kũrĩ arwaru, ona gũtuĩka arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ matinakenio nĩ motungata kwaga gũkorwo macokereirie ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩratũrĩte ndĩngĩthĩnio nĩ bandũ barandĩnagia na ndĩrabotaga ndĩrarĩ na mbia ndĩngĩthiĩ nacio kwa thi kwa private, koguo rĩu ndoka nĩngenire na nĩrathiĩ na mbere gũthondekwo. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thibitarĩ-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ, andũ a nyũmba ĩmwe makĩgirĩka kũũrwo nĩ ũmwe wao. Motungata matigũcokereirie na arĩa magwethaga motungata gũkũ magũtũmagwo kũndũ kũngĩ. Kũreta mũrwaru na nĩ amũkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ iria ciuma available na mamũthuguria mona atwarwo x-ray na rĩkia kũhũrwo mbica nĩ agĩtuĩkire acenjio atwarwo thibitarĩ ĩngĩ tondũ ndagĩtarĩ cia theatre itiuma nginyu. Tũkũretete mũirĩtu maternity no twacoka twatũmwa Karira. Nĩ tondũ gũtirĩ na ndagĩtarĩ gũkũ na arathi theatre. Kaunti-inĩ yothe ya Kirinyaga harĩ marĩgĩtarĩ 83 no ana ao tu magũcokereirie. Ũmũthĩ nĩ tũrokire mathibitarĩ maitũ kũrora kuhakikisha kwamba rĩu twĩ tayari nĩgetha maũndũ macoke kawaida, nĩgetha andũ mahote gũcoka kũrigitĩrwo ũrĩa magĩrĩire kũrigitwo, maũndi mahingũrwo, mathieta mahingũrwo. Ũmũthĩ kĩrĩa tũreka mũno mũno nĩ kuona atĩ department cirahingĩtwo mĩeri 3 ciĩ tayari kũhota gwĩka atĩa, kũhota kũhota kũnyita arwaru ũgeni nĩgetha mahote kũrigitwo. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa marĩgĩtarĩ nĩkĩo KMPDU nĩ metĩte kĩgomano kĩa marĩgĩtarĩ othe mũthĩ wa kana, na kũrehokwo thutha wa kĩgomano gĩkĩ motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ megũcokereria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.